Na yake uria gikuretio kige maine na tatu ndiganirwo wethe na kora geririkana mundu ajikeria riri yes riandiko riri Leviticus 19:28 yes niriga you shall not make any cuttings in your flesh for the dead nor tattoo any marks on you I'm the Lord. Freud tugatiriri ndweka mundu wothe agika undu ri kumenya undu ucio umite ha to tugaga ona ngia kanyumba yaku umeambatie na iguru muno na muthingi ucio we na thina nyumba yo no ikagwa so ko maundu mangi ukoroga andu magika mati origin ya maundu macio so no yakumenya andu aria mamberie maundu mayari mambagirie na gitumi kiriku yes mambagirie na gitumi kiriku so ko tattoo gicothire thino handu hauri thino wagikana ni ri magita tu uguo na magitini uguo ri he ngai mathathayagia na tugaga hingo ciothe watinia thakame guitika ri moyo wa kindu giothe ukoragwo thini wa thakame you are making a blood covenant na rafu ri hey ndi tohoire satanist umwe na gitura tiriri kwi ni mahotaga community andu as long as we mwenyewe ni wekera nguo cina makisi yao o ni we mark mwiro waku na tattoo so kogo in fact mundu muhonoku kabisa tattoo ni ciake tigana cio igutoma monito ni maroho na hoto kugeria thino wa covenant ike ikuhinyiririo utari wona hindi mudahe tukite kuria Uhuru Park gitura magikirana wangaraini so kagecenjeria gatagati might ngirigwo ni yake okay akiri cia ndingimeciragia ni kwegemia. Let me tell you, Farothi, no undu wothe twikaga ni uri impact we mwenyewe ri you are more spiritual than physical umenyithio tugaga atiriri we are spiritual beings mwiri uyu uri tithio mwiri uyu uri ni gutuigo tuigite ithue twi roho na koguo maundu maingi twikaga ri ni mareha impact thi ya kiroho na koguo no wike undu fulani undu ucio ukwohe ni tandu thi ya kiroho ina impact no to uri ungiaria miario haya ungikorwo ni wekirite tatu wa mbere nyamu icio ni ciumaga ngoci ni ciumaga andu aria mekirite no matwire wega muno haha so hei muitaumaga na ringi kuingi kiuma tondu he mundu toragia nake na riu ni ndime ni ngumakia mundu rathikiria haha na toko ni aranjugwa mundu ucio acoretwo ngwisia kare kangauru ya kare nginya bobo kare haha uguo by the way na mundu ucio kenje korotiro cia njuru muno cie kenje kugieka kenje guitagwo tuko na gioka tumuhoire deliverance na nitwenda ko disconnect na tattoo tondu ko na tattoo no ni disconnect to ko na impact iguru riaku tondu ko no wacorirwo na no wamenya ni uru o disconnect from that one ate ndugituka monitored na gutuyo marho mange kuma thun tado that tattoo eno me hede to muhoire ha acoretwo kangauru kau haumire kangauru gake gwathi physical not spiritual not spiritual ginya o mothi uyu ginyaria monire maundu macio mothe mati understand that scenario yaumire ha guoko-ini niguo corwo acoretwo no hacokire hakiuma ona ningioneto mundu ngi by the way nake aumite kiongo kia nyoka guoko tikorota gikagwa thi ni tattoo ikiritwo no hakauma uguo ona kini mundu ngi by the way nake tohawire igiturika indo cikianjie kuma acoretwo igiturika tondu no maigire thino wa covenant matekumenya na konera fagita gwitwo December kai tattoo imwe karete na ikowe na tattoo na no wacorirwo ndoe kana ringi ni waigire thino wa covenant kumenya kana he maroho makumaga maybe open the door a demonic door na ningi maroho magi mahota utara makuma kinya hau oko urigo ni kenda jiru kama undu makumbe toko ni tattoo iria by the way tie ndore kana tatu kana 50 digithokanite na those tattoos ni ingi muno tuma separate te na tattoo icio na ndoi kana mundu ucio oreria andu marathikeria tha ici mundu twita na tattoo mugiaga na moiga mekira niki koko andu mekena tandu nikurekirwo that's one thing itandu murata wako nerekirire peer pressure atirege nigetha kana kwi andu mekira tandu gikuru fulani he group na kiwikiraga ona coin fulani mekira kana ainia ni mekiraga anyimbo fulani ni marekira no kona andu age brief yao ni ratuma mekire kabisa na ni kuri angu mekiraga tandu ni merigira thina wa card ndikonda kwaria group iyo ikaine muno no mundu mwajirie group iyo ikaine muno nginya Kenya akijira group yao waigira no nginya wikirwo tattoo na nginya nigucario thaka that's it okona nginya ikire to hakero na mundu ucio nginya ni dada no even ladies mekagira nginya nyondo-ini ukona ini teka boy ona to kimakia mwana hindi ya rekate aronga anyway
no wega kiuria kĩu nĩ kĩũrio yes harĩa mũndũ wamenya kaũndũ ona tuga bũrũri gũtirĩ ũndũ ũkagora ũguo rĩngĩ Ngai nĩ ekwonete kĩũria kĩu kĩũrio he mũndũ wateithĩka thaa ici ũratũthikĩrĩria enayo kana ũrabangĩte ta ũrĩa wabangĩte raini tokona kĩgwa ũbangĩte raini kana ũgĩtio mũthĩ nĩ Jamhuri by the way gũthiĩ gwĩkĩrwo tũ ndai na mĩhang'o ona kana Dithemba bangĩte no Dithemba Christmas nĩ ngekĩrwo ndikanĩrwo na ini makorwo macoretwo moko magũrũ kũndũ guothe nginya cigathondeka tarĩ nduma ona nginya hunjia ndana kĩona nginya hunjia kĩona nginya hunjia na nguo matiũĩ bũrũri tugaga atĩrĩrĩ no makorwo moĩ no makorwo matoĩ tondũ andũ aingĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo tondũ no korwo tena understanding tondũ kwĩ andũ aingĩ ona kwĩ maũndũ mekagwo mũndũ kuga atĩ gwatakĩre wĩhia ona bũrũri mũndũ ũkĩra mũndũ wĩkwona ninjĩ ka masturbation ti wĩhia nĩ njũĩ kũringana na dimension ya wĩhia hena divination ya wĩhia ĩngĩ andũ makĩdivineka nĩ tũka gũtarĩria ũndũ ũcio harĩ kwĩ andũ mogaga aca atĩ ndingĩagũthiĩ tondũ nĩ ndĩreka masturbation nira ndeithia in fact mũndũ ngĩnjũria atĩrĩrĩ mũhunjia handũ ha gũthiĩ gũtharia rĩ ndike masturbation nyũmba ndĩ wike no kũnena fa no ena fact yake kũnyita nayo no we akwĩrĩgwa na understand yini akĩnjĩte nĩ atia wega okona he ũndũ ũragĩrĩ wĩka atĩa so kwĩ andũ mekaga ũndũ nĩ tondũ matiũĩ na kwĩ andũ moĩ no nĩ mekaga tondũ niĩ ndĩraga gũcorwo tondũ ndĩrona andũ magĩcorwo that's a point ndiramenya kana ĩna meaning kana nĩrĩ mathĩna njĩkĩrwo tu thakare nyone ndĩhana ta andũ arĩa andũ atene waikoraga andũ atene maracorwo Simba koja ta aciaritwo ũkora mena Simba chui cora gũkũ na mbairwo atĩ kaũndũ ũtũnde ũgĩe na mark ona nginya kwendeka okorwo nĩ tani njĩtagwo Kevas atĩ CKK ũkĩandĩka ha CKK ndandĩkaga lion aya ona kana mũndũ wendete ũkorwo andĩka ha Jane tũcokererie kĩũria kĩu nĩ kĩa bata yes tondũ na niĩ ndiroĩ nĩ njũĩ ti wega no ndingĩkwĩra nĩkĩ but at least nĩ ndamenya korwo nĩ ingĩragĩkĩrirwo yeah by then na bona ũhingũre maroho mangĩ mũrango arafu still ũkũmake blood covenant still rĩ kwĩ maroho mekũhota gũkũmonitor through that nĩkĩo nĩ wega ciũria ta icio no wega mũthikĩrĩria ũkoragia tondũ andũ aingĩ nĩ mataũkwo kwanja we woria Ngai ũkũrathime season ĩno woria nĩ njega tondũ nĩ andũ aingĩ mekĩgeragĩrwo nĩ tondũ waraha yes